Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, aria mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩ
Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Tuiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na iroru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus TV. Kuinulia wewe niwe Mungu twakupenda, kuinulia macho yetu kuinulia wewe niwe Mungu mwenye nguvu, kuinulia macho yetu kuinulia macho yetu Baba, kuinulia macho yetu, kuinulia macho yetu Baba, kuinulia macho yetu, kuinulia wewe niwe mwanzo tena mwisho Baba, kuinulia macho yetu, kuinulia wewe niwe muweza wa yote, kuinulia macho yetu, kuinulia wewe niwe Mungu twakupenda Baba, tunakupenda Bwana, macho yetu kuinulia wewe niwe Mungu usiyeshindwa Baba, kuinulia
utoke mbali. Yesu akukaribisha wewe huru, mawazo yangu urudi, urudi, utoke mbali, kuja kwake wewe huru, turudi leo, turudie, tutoke mbali. Yesu atukaribisha sisi turudi, na wewe rudi, urudi, urudi, wetoka mbali. Roho akukaribisha wewe huru, rudi leo, rudi leo, rudi sasa, toke mbali. Yesu akukaribisha wewe huru, narudi mimi, narudi, narudi kabali. Yesu unikaribishe, mimi narudi, na nyama zangu rudi leo, toke mbali. Yesu akukaribisha wewe urudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na George ukauga amen. Haleluya. Yes, amen. Amen, amen, amen. Tunarudi leo, we orite ukora kimeciria, ukora kimuturire, ukora iguru ria maundu macio, ati ukauga ati nie ngacoka kwa Ngai wona ahingiria coka umuthi, ni tondu Ngai ti Ngai ati hindi iria arakuhingiria. Ngai ni Ngai hindi ciothe, hindi iria utahingirio mabataro maku, ona riria uhingirio, Ngai ni Ngai. Oguo ri, hata nami nimerudi, naomba Roho Mtakatifu akanikaribishe, na hata nawe urudi. Roho Mtakatifu akuita, ako hapo mlangoni wa roho yako, ili ukaweze kumfungulia, tukaweze guthathaia hamwe nake, ni tondu ni mutheru na ni mwihokeku. Oguo rudi leo, rudisha moyo wako kwake, rudisha mawazo yako kwake, cokia meciria maku kuri Ngai, cokia muturire waku kuri Ngai, tiga guikara hanene na Ngai, ni tondu wona waikara hanene na Ngai no urikamatwo, no urikamatwo ni mucukani, na ukauga atiriri Ngai, na arikorwo ni ndoi ndingiaumire gwaku. Rudi leo. George kana kuga atia ni horo wa ma nĩwega gucoka kwa Mwathani. Amen. Utue matua nigetha ucoke, na nituraga nĩwega gucoka kwa Ngai, na nigetha Ngai agĩe ruikaro ngoro-inĩ. Amen. Ni gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kĩu. Amen. Uguo nawe mũrũi nĩ wega ucoke, na nigetha Ngai agĩe nafasi thĩinĩ waku na Roho Mũtheru. Ũtoguo twathathagia na rwĩmbo rũu, nigetha tucokerere Ngai witũ. Amen. Nigetha Ngai witũ na Roho Mũtheru agĩe ruikaro thĩinĩ wa ngoro citũ. Amen. Amen, amen.
ngai yake mukire ogoci rucini rwa umuthi ni gutia tugutia ritwa riake na turia mbararie muno na tutigatiga kuga ni mwega na tutigatiga kuga gocwo thiini wa ngoro citu ona thiini wa ngoro yaku mwiroreri witu no turi gocaga ritwa ria ngai na tukaria mbararia nengera ngai ngoro ino nengera ngai ngoro yaku nengera ngai muturire waku onawe bro ni tondu mwena wa kamera uria uratuya ihinda-ini ri na ndagika-ini ino ni bro na ngai agikurathime bro na gwike maundu mega ni wira uyu mwega wirutagira kuruta muri inyuothe guku studio ngai amwike maundu mega na riu ri ngwendaga twambiririe na kiugo kia mahoya nigetha roho wa ngai atutongoria uria ekwenda ngwiraga atiriri George ihinda-ini ta riri kana ini mathaa-ini ta maya ri ithui tukoragwo tuhuana o gikombe kana ta thani iria irutagwo ndiro hari oguo mutumia wakwa rutaga gathani agakwikirira tuirio ona nie ni ndutaga ngekirira muthuru wakwa tuirio na ciana ciakwa tuirio cikaria wona marikia kuria ithanio icokaga igacokio kiria ndiro nigetha igatumirwo ringi riu na ithuiri tuhuana thani thiini wa miturire no turatura ngai ni atutumiraga nigetha tondu ndangihota guka kurugama haha no ni atutumiraga iguru ria andu ake kana iguru ritu ona ithui twirire oho kuhitukira roho ria wa ngai ukwaria thiini witu kuhitukira roho ria wa ngai ukureka tuthathaie ritwa riu ria ngai agatutumira ti ithui no ni ngai agatutumira nigetha tugocithie ritwa riake uguo ri kwenda twambiririe na kiugo kia mahoya nigetha tumenye hau hangi uria tugwika ni undu wa hinya wa ngai baba ni tugutiite muno ihinda-ini riri ngai tukwambararitie muno na tugagoca ritwa riaku na turakarikumia ni wega ni tondu wi mutheru ugutura wi mutheru kiroko wi mutheru utuku wi mutheru mahinda mothe wi mutheru wi muthamaki no thamakaga mahinda-ini me mothe ona riu no urathamaka ndia-ini ndiku cia guthathaia no uguthamaka muthamaki na no tugukuona ngai na no tukuinuka muthamaki twiyoneire wega waku twiyoneire tha ciaku mwathani twiyoneire wendi waku thiini wa miturire itu ngai ni twakugoca mwene hinya ni twakwambararia ngai mwega ni ukenetie ngoro citu ni ukenetie meciria maitu mwathani na riu undu uria twakihoya ngai twi mbere yaku ngai ri ni meciria maitu gugutiithagia hindi ciothe gugukumagia hindi ciothe ona gukwambararagia hindi ciothe ni tondu wi muthamaki we muthamaki iguru ria eroreri aitu aria me Facebook na TV ni ngai we muthamaki mathamakire ngai na roho wa guguthathaia mathamakire muthamaki na roho wa guguthathaia tuguthathaie twi hamwe ngai nawe wake na muthamaki no tugucokia ngatho mwene hinya wakenio ni ithui ngai no tukuga ni thengio mwathani na riu twi haha mwathani tukienda gugukenia tukienda baba witu guguthathaia ni tondu wi ngai mwega na wi ngai mutugi wi ngai utahotagwo na ndurihotwo mwathani iguru ria tabarira ciothe iria ciukaga thiini wa Theophilus TV Jehova ni iretwikaga cia gugukumia ni iretwikaga cia guguthathaia mahinda-ini me mothe ngai kiugo giaku kiraturirikaniria atiriri mwathani ni uhoro mwega muthamaki wa gukugoca naguo thiini wa gukugoca ri ni turigiaga na gikeno mwathani ngai wakwa na mwathani wakwa ni ngai utugaire ni gukena ngenete mwathani ni tondu wa kumenya ati wona ndagukumia mwathani na nie ndirigiaga na gikeno thiini wa muturire wakwa Jesu ni ndakugatha ni ndakwambararia ona iguru ria mwiroreri witu mwathani ni tondu wa gukumia ngai ni uri mugaithagiria kiheo gia gikeno mwathani ni uhoro mwega wa gugukumia ngai ni uhoro mwega wa guguthathaia ni uhoro mwega wa kugoca ritwa riaku na nikio tukite mwathani tukihoya gwitikirika roho mutheru hau hari we Jesu muthamaki mwega nigetha tuguthathaie na tugoce ritwa riaku wewe uketie mahali pako pasiri tunasema ni asante tuomba kukubalika mbele ya macho yako Bwana hata mbele ya kiti chako cha enzi Mungu wangu na baba yangu uinuliwe juu zaidi utukuzwe juu zaidi mfalme kwa sababu wewe ni muweza wa yote tunalibariki na kuliheshimu jina lako Mungu wangu na kusema hakika wewe peke yako
wako Bwana, ni wewe tumekuja Bwana wa mabwana kukutukuza na kukupa sifa na utukufu Jehova Jire, kwa sababu wewe ni Mungu. Amukirogoshi wothe muthamaki, ritwa ryaku rinene rirotugira muno makiria, rirwambarara muno makiria, rirotika baba witu, ni tondu wi Ngai gutiri ungi tawe. Twaguthathaia na twagukumia, twakugosha na twakwambararia, ni tondu wi Murungu uri tha, ni utuiguiriire tha, ugatuhe kiheo kia muoyo. Na nikio ndirauga atiriri Mwathani, ati kiheo giki utuhete Mwathani, utuhete nigetha tuigue kiugo giaku na tuguthathaie na tugukumie, tondu wi Ngai mwega, tondu wi Ngai mutugi. Twagikugosha muthamaki, twagikwambararia baba, iguru ria riothe meroreire, ni ndagutia na ndagukumia. Cerera ngoro cio na meciria mao, ona iguru ria marikia kuigua kiugo giaku Ngai. Baba witu turathime Mwathani, reke kiugo giaku Ngai kigie na meri thiini witu muthamaki mwega, ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe. Twakiamukira kiugo kiu giaku, twakiiga thiini wa ngoro citu Mwathani, nigetha gituikie gia gutherema thiini wa nyama-ini citu na mahindi-ini maitu, ona mioyo itu Mwathani, nigetha gituika gia gututeithagia itenya kwariria ringi muthamaki, ni tondu kiugo giaku kimwe Ngai ni ugaga no giturie mundu muoyo. Ni twakioya kiugo giaku Ngai, twakiigira thiini wa ngoro citu, kirogia na hinya, kirogia na meri thiini witu Mwathani, ni tondu wi Ngai mwega na mutheru na muthingu. Twagutia na twakwambararia, amukira ugoci wothe wi muthamaki thamaka Ngai, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza
Wabaria, ya
makeriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ngai nĩ thengio kũruta kũhoya Roho wake mũtheru mararia Ngai waku wĩra nĩ thengio nĩ kũruta kũhoya. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Igũta rĩcikarĩre rĩega kũrĩma arĩa tũmũkenie rĩu rĩa maigaga matirĩ na iheo icio ĩkĩwaĩrwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire. Nĩ wega na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Angĩ maigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩngĩ. Angĩ maigaga matirĩ na iheo icio ĩkĩwaĩrwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire. Nĩ wega mũno ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Na ithuĩ nĩ kuga nĩ wega nĩ mawĩko maku matũhe ũgima wa mwĩrĩ matũhe ũhonokio nĩkĩo tũrauga nĩ wega njĩra wendo mĩega amũkĩra ũgoci wothe tondũ we wĩ Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Tũririkane ũmũthĩ no maririkane arĩa ngoro ciao ciothe cikwĩrirĩirie nĩoya twamahoera ũmaririkane tondũ Ngai na manama meũĩ muge. Nĩ wega
Nikioririkanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega onyonia mahoya urimeta waituwe tire maũndũ nake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ nĩ wega Jesũ nĩ wega makĩria ũwe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega onyonia mahoya. Thank you, Lord.
kwambararia arĩ we ndainamĩrĩra arĩ we ndakwambararia uga Jesũ niĩ nĩ kwambararia Jesũ niĩ nĩ kwambararia arĩ we ndainamĩrĩra niĩ nĩ kwambararia arĩ we ndakwambararia arĩ we ndakwambararia ina roho niĩ nĩ kwambararia roho niĩ nĩ kwambararia arĩ we ndainamĩrĩra niĩ nĩ kwambararia arĩ we ndagũtũgĩria niĩ nĩ kwambararia ina roho niĩ nĩ kwambararia roho niĩ nĩ kwambararia arĩ we ndainamĩrĩra niĩ nĩ kwambararia arĩ we ndagũtũgĩria niĩ nĩ kwambararia ina Jesũ nĩtwakwambararia nĩtwagũtĩĩa niĩ ndĩrakwambararia arĩ we twainamĩrĩra niĩ ndĩrakwambararia arĩ we ndagũtũgĩria niĩ ndĩrakwambararia na ina roho we niwe mwene ũgoci wothe we niwe Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe we mũthamaki nĩ ũtũthamakiire Ngai nĩtwagoca rĩtwa rĩaku na twakwambararia mwene hinya nĩ wega nĩ tondũ wathana wendo na ũtugi waku nĩ ũndũ wa gũkinya haha tũkinyĩte Mwathani nĩtwagũtĩĩa na twanenehia rĩtwa rĩaku awa gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe nĩ ũtagerekanagio na ũtahuananagio na kĩndũ o gĩothe nĩkĩo twagũkumia na twagũtĩĩa amũkĩra ũgoci wothe Baba we mũtheru na we mũtheru Ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthainĩ ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthainĩ ũtukũ na mũthenya ndoiga ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthainĩ ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthainĩ ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthainĩ ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthainĩ ũtukũ na mũthenya marĩa mothe ndanahoya Ngai wakwa nĩ wekaga
muguthairi utuko na muthenya iga baba ni wega iga baba ni wega watuire muguthairi utuko na muthenya Apareçoa
Ndagweta mukunoria ndaoya rikwagerere wawana kunoria ndo ange alioma guneketo ndagweta mukunoria ndaoya rikwagerere wawana kunoria ndo ange alioma guneketo ni muthenya turagwitira muthenya mwegama muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukunoria mathina-ini mirimo-ini thieya-ini mathire-ini utumwo-ini ona kioho-ini ogio giothe ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunorio morito-ini maitu ni Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunorio no kunorio ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru. Ukiuma kuo mweri imwe mweri wa mugwanja ni uguthii ukiugaga Ngai ni mukunoria tondu ni agukunuritie. Eheria thieya ukio kunorio ni kiugo kia Ngai. Ni mweri imwe Friday
ya mweri imwe mweri wa mugwanja kuku Theophilus Church Njathaini Marurui. Ririkana ni Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja. Ngai akurathime, ni ngakorwo kuo. Ni Bishop John Gethire gakinya tene. Aha, amen. Tugakorwo na Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho ni tugakorwo oro hamwe na murata waku ri ukamurehe na mugikinya mugoka mwihariirie gukunurio kwehererio thiea nigetha twigwatire kiria Ngai witu arenda twinyitire uthamaki wa Ngai witu. Ni mutongu, ni wohoraga, ni uhonagia na ni uteithagia andu aria mehariirie kweheria thiea meteithirio ni Ngai. Eheria thiea, turathimwo ni Ngai. Eheria thiea, urathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Ino ni Theophilus TV Murata. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
nyohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũrĩa njũĩ wĩ Ngai wa magegania warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Ngai we nĩwe tũĩ, we warĩ na Shadrach, Meshach na Abednego niwe tũĩ na tũgũtũra tũgũkumagia nĩ tondũ wĩ wa ma, wĩ wa ma, na nĩkĩo tũkũina rwĩmbo tũgũthathaia twĩre wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma. Na mwĩroreri witũ wĩre Ngai nĩ wa ma mũtũrĩre-inĩ waku nĩ arabatarania mwĩre nĩ wa ma, nĩ arabatarania mwĩre nĩ mũtheru, nĩ arabatarania mwĩre nĩ mũthingu, nĩguo nĩoĩ, no nĩ arabatarania kanua kau gaku kaumbũre na kamũthathaie kauge wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, mũtheru, mũtheru, Ngai wĩ mũtheru, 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 Ngai wĩ mũtheru, washama, washama, Ngai wĩ washama, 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 Ngai wĩ washama, kehoti, kehoti, Ngai wĩ kehoti, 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 Ngai wĩ kehoti, washama, washama, Ngai wĩ washama, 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 Ngai wĩ washama, motugi, motugi, Ngai wĩ motugi, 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 Ngai wĩ motugi, wa wendo
wawendo Ngai we wawendo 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 Ngai we wawendo Motheru Motheru Ngai we Motheru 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 Ngai we Motheru Washama Washama Ngai we Washama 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 Ngai we Washama Mohigia Mohigia Ngai no hingagia Mohigia washiraniro Mohigia Ngai no hingagia Monene Monene Ngai we Monene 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 Ngai we Monene Hakuna wa kufanana na Bwana kufanana na Yahweh kuna wa kufanana na we Motheru Ngai we Motheru we Motheru Gutire wa kufanana na we Kehoti we Kehoti weke hoti gutire wako hanana nawe gutire wako hanana nawe Ngai oguo niguo twauga gutire wako hanana nawe kana kugerekanio nawe ni tondu wi muthamaki wa thamaki wi munene wa nene Ngai iguru ria Ngai ciothe na no tukuhinyiririo ringi tuge ate Ngai cingĩ ciothe George nĩ nduni no Ngai witũ Ngai ũrĩa mwene hinya wothe akĩũmba thĩ na igũrũ nĩwe Ngai wa ma na nĩwe Ngai wĩna hinya no hoti na ciothe ciĩ moko-inĩ make ti moko-inĩ ma mũndũ hinya no hoti ciĩ moko-inĩ ma Ngai na niwe turagoca muthenya wa umuthi na niwe turambararia muthenya wa umuthi tugikumagia ritwa riake tukigocithagia ritwa riake kuri ndurire iria ciothe itwiroreire na tumaririkanie na tumere ati Ngai ni Ngai kihoti wa mothe na gutikagia ungi na gutikagia ona gutikoneka ungi uhuana take ni tondu ni mutheru twakugoca Ngai iguru ria kiugo giaku ni twagutia na twakwambararia muthamaki gutire tawe na gutikagia tawe muthamaki thank you Ngai ni twagutia ngumo na ugociro gucokerera mutheru wa Israeli ni tondu wi Ngai twahoya twacokia ngatho na twanenehia ritwa riaku na twanenehia kiugo giaku iguru ria maundu mothe ni tondu wi Ngai onawe ni uratwirire muthamaki kiugo giaku gitite gukira ritwa riaku na ithuĩ ni twatia kiugo giaku miaraho ya umuthi tukiuga Ngai urogocwo thiini wa kiugo giaku in Jesus mighty name amen hallelujah aya Ngai nĩ mwega kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni waririkana rwimbo ruria twinire narudi leo narudi kutoka mbali na twakuririkania mwiroreri witu tuga atiriri ati no ukorwo uri hau kanitha-ini no ukorwo ni uraruta wira wa ngoro yaku no urokorwo niguo wi hamwe na Ngai
no nĩ kũrĩ maũndũ matũrutaga wega-inĩ wa Ngai ũkaigua nĩ umire wega-inĩ wa Ngai no rĩu rĩ twerana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twerana atĩrĩrĩ narudi kutoka mbali nĩndacoka kuma kũu kũnene kũu ndĩratwarĩte meciria makwa kũu ndĩratwarĩte mwĩrĩ wakwa kũu ndĩratwarĩte mũtũrĩre wakwa ngona tarĩ kuo ngũteithĩkĩra nĩndacoka na twerana onawe mwĩroreri witũ ũcoke kũrĩ Ngai na Jesu arĩ o hau agĩkwĩra karibu sana mwanangu kũu ũrarĩ gũtirĩ ũteithio kũrĩ kũu ũragarũrĩte meciria maku gũtirĩ ũteithio kũrĩ no na niĩ kũu ingĩkorwo ndĩragarũrĩte meciria makwa gũtirĩ na ũteithio na nĩkĩo tugire narudi kutoka mbali Bwana unikaribishe mimi narudi leo mimi narudi natoka mbali Bwana unikaribishe mimi narudi mawazo yangu mimi narudi kutoka mbali Bwana unikaribishe mimi narudi urudi leo urudi utoke mbali Bwana akukaribisha wewe urudi narudi leo mimi narudi natoka mbali Bwana unikaribishe mimi narudi urudi dada yangu urudi utoke mbali Yesu akukaribisha wewe urudi ndugu urudi utoke mbali Yesu akukaribisha wewe urudi narudi leo narudi kambali Yesu unikaribishe mimi narudi leo mimi narudi kambali Yesu anikaribisha mimi narudi haleluya tunarudi na wewe rudi kuri ororete cokerera Ngai Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thaburi 107 magatwĩra atĩa gĩcokererei Jehova gĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene niĩ hakwa nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũreka njoke harĩ we ũrĩa ndĩrorĩte kĩmeciria ũrĩa ndĩrorĩte kĩmĩkĩre-inĩ ya maũndũ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa kũreka njoke harĩ we haleluya onawe cokeria Ngai ngatho no mwĩre umerudi nĩ wa mũcokerera
ki mahoyo mucokerere giguthoma kiugo giki mucokerere no mucokerie ngatho tuthomaga ibuku ria Thaburi ni tondu ni rio rikoragwo mahinda maingi ri no horo wa kwambararia Ngai na kumuthathaia nikio onani njiguaga ndi nyihite muno ngithoma ibuku riri ni kumenya atiriri ati Daudi ni onete kunyiha hau kunyiha ni agite no horo wa kunyiha na gucokageria Ngai ngatho ngera Ngai onani ikira tu uhoro wa gucokageria ngatho hindi ciothe muru na mwari wa ithe witu gia no horo wa gucokageria Ngai ngatho hindi ciothe mwirege ni wega gicokerie Jehova ngatho ni tondu ni mwega ndari uru ono mwe ndari uru ono mwe tungimutuira mandiko marauga ni tondu ni mwega na ngetikia ni mwega muturire-ini waku tondu onani ni mwega muturire-ini wakwa ni angenetie ni atuikite Ngai na agatuika gituro kia hinya agatuika muthamaki muturire-ini wakwa oguo ri nani ngunyitanira na Daudi ndimucokerie ngatho miaraho ya umuthi mucokerie ngatho nawe George githe ndwahura kinanda kiu githe ndwarikia tondu mathaa maitu ni mathira matigitie ndagika 8 gicokerie Jehova ngatho umwire ni thengio ni tondu ni kuri wi moshari utangihota nginya gwika twara twaki oguo ahure kinanda ni kuri wi moshari utangihota kwanirira oguo ndiranirira ngiuga nindacokeria Ngai ngatho ni kuri wi moshari ukomete oguo utangihota kwirorera oguo twiroreire ugicokeria Ngai ngatho oguo ri mwire ni thengio cokeria Ngai ngatho cokeria Ngai ngatho cokeria Ngai ngatho ni tondu ni mutui twasema asante kwa Mungu wetu twasema asante kwa Mungu wetu kwa maana fadhili zake zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele, milele na milele. Amina. Iraga ini thank you. Asante. Ukiragero reritu. Kwaheri. Thank you. Twake na muno thank you. Kanitha wa dini ndikuta gucokeria ngatho we wanjaneirie na ithuku muria twanjiriirie Ngai umworo mwika wega murathime na mwambararia. Amen. Njitagwo Joju wa kinanda ndagoca Ngai ndamwambararia tondu twiro tucokerie Ngai ngatho na tumwambararie to gutire Ngai ungitiga ucio uguo Ngai wa mworo kurathima we mwiroreri wa Theophilus TV online Ngai wa mworo murathima mwike wega ndukariganirwo tugacemania muthenya wa Friday kuria Njatha-ini twambararie Ngai witu na Ngai wa mworo mwika wega. Amen. Kotara kiuga handũ-inĩ ha kamera etagwo atĩa? Producer witu ni Jimo. Amen. Na Jimmy. Ngai umworo mwika wega. Amen. Kanwe kamera witu na producer Davis. Ngai umworo murathima na meke wega. Amen. Amen. Ngai amarathime muno na meke maundu mega. Na mwiroreri ngwenda gukuririkania ngwire atiriri. Twa kuinulia macho yetu twa kuinulia juu twa kuinulia macho yetu twa kuinulia juu. Nona muthenya wa Friday Njatha-ini wona woka Njatha-ini ri ukera Ngai na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wagite maundu maria mangi mothe wire Ngai na kuinulia macho yangu. Ona Daudi augire atiriri, nainua macho yangu natazama milimani, mahali msaada wangu watoka juu kwa Baba. Oguo ri ugiuka Njatha-ini
woka wambararĩirie Ngai maitho maku igũrũ rĩa mathĩna maku, Ngai nĩ agakorana na mathĩna maku, Ngai nĩ agakorana na ngoro yaku. No na angĩaga gũkorana na mathĩna maku akorane na ngoro yaku rĩ, ĩinũke ĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai rĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ Ngai eragwo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no okaga nĩ ihinda ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, no nĩ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo na angĩkaga gũka mũthenya ũcio rĩ, na niĩ ndĩretĩkia nĩ agoka, woka ũmwĩre na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Ũguo kainuka na kĩrĩa wendete nĩ ũndũ wa kwambarĩria mũthamaki wa thamaki, maitho maku na mathĩna maku mothe ũmũnengere we, ũkainuka wĩ mũndũ mũrathime. Ũguo rĩ, Ngai akũrathime mũno na mwende mũno, amũtũrie wega-inĩ wake na atũre amũgitĩrĩte, arotuĩka gĩtũũro kĩa hinya mĩtũrĩre-inĩ yanyu, nĩ tondũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Kwa heri Ngai amũrathime na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu wa miungu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na kuinulia macho yangu na kuinulia. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Kuinulia macho yangu Baba, kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu wa miungu we, kuinulia macho yangu na kuinulia na kuinulia macho yangu Baba, kuinulia macho yangu na kuinulia na kuinulia macho yangu Yawe, kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu wa miungu we, kuinulia macho yangu na kuinulia. Falme wa wafalme na kuita Baba, kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Iwe wetu Bwana, iwe wetu, iwe wetu Bwana, iwe wetu, iwe wetu Bwana, iwe wetu, iwe wetu Bwana, iwe wetu.